Thoko-ini ya Juja kaunti ya Kiambu, maundu mahana ta uu na Onjoria thoko-ini ino no marathi na mbere na mawira, na gitumi kinene gia thoko ino kwaga kuhingwo ni ati Onjoria ni marumireire na kinyi mawatho ma thirikari maria igathikite hari kugiririria kugwatania homa ya coronavirus. Na ni tuigite otheru muno guku tutirenda murimu tukore. Ukiingira thoko-ini ino kuri na mutaratara ta gwithamba moko kaingi na kaingi na ningi kuraihaniriria mita imwe na mundu uri ungi. Sisi tuko safe juu tumewekewa maji kwa gate, tunaosha mikono, kuna sabuni na tuko 1 meter apart. Kwa hivyo tuko safe, hatuna uoga. Kuringana na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, ino niyo thoko iria hingitie na ikarumia mawatho na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ari ta njira ya kugiririria kutherema kwa murimu wa COVID-19. Kwibanga uria tukwenda kwira chairman mutigacoke na thutha muthii muongereire. Gavana Nyoro aritie hindi ya icera thoko-ini itiganite kaunti-ini ino na kuria aheanite mukana wa kuhingwo gwa thoko iria ingi ciothe, akiuga ni iremetwo ni kurumirira watho wa thirikari kugiririria gutherema kwa murimu wa corona, na imwe cia thoko iria irikitie kuhingwo ni Wangige, Limuru, Gikuyu hamwe na Dagoreti. Mone uria kurathie na mbere ni thoko ya Limuru ni tuthumburite muno, twageria kumera moime mathie kiwanja ki hau matiretikira, riu tukona riu hatire no ndungi no kuhinga. Nyoro oho igite kumana na wingi wa andu Githurai, riu ni athite ahuri biashara thoko-ini ya Githurai kugathika mitaratara ya uria marendagia indo ciao, na kwaga uguo thoko iyo ni kuhingwo. Andu a Githurai ni aingi maiguithania ati wona wendio muthi rucio ndugoka ugoka muthenya ucio ungi, nigetha nake uria utanoka umuthi agoka rucio tuhote kuhinga hingura thoko iyo. Ona kuhana oro uguo, gavana Nyoro ni athite ruhonge rwa ugima wa mwire kaunti-ini ya Kiambu gutigirira hari na ithimi cia urugari thoko-ini ya Juja, kuona Onjoria ni mahingitie mitaratara yothe. Ahuri biashara thoko-ini ya Juja ni matugiritie ikinya ria gavana Nyoro ria kwaga kuhingirwo thoko, muikariri gite thoko-ini ino agitariria mamwe ma maundu maria magereire kuhingirio thoko-ini ino. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Maina.